Mucemanio wa kiama kia Jubilee mwabo uliotongoragio ni Jeremiah Kioni uri kaunti-ini ya Embu. Kioni augite kiama giki gitigwitikira njama o yothe ya thirikari rungu rwa President William Ruto kugarura gatiba mugaru na watho. Mambiri magitwira ngiga Biblia thi thogora maguta ukorwo ikite atia ugwite munathiathia muroga mukwenda thikũ igana rimwe turamuhe thikũ igana rimwe marauga makwenda mwaka maraheo mwaka riu maroria miaka 10 ni mathie kwao mundu ni ainuke muthenya mwega umenyekaga uki rucini na ya kuhia iheaga na wa mbere. Bide ya mucemanio uyu kiama giki ni kimenereirie riciria ria thirikari ria kwendia kambuni cia thirikari na iganda itiganite kuri onjoria kiumbe. Kiama giki gikira aria marenderio kambuni icio mebuge. Aria marenda guka kugura indo citu ta KCC, KICC, Kenya Seed, Rice, Moya Maize Mill, yes, Kenya Pipeline na icio ingi. Onawe menyerere tondu ngigaituika waende irio indo ni mundu meciria make mathukitwo hanini girimiti icio ciothe no igakanjwo. Atongoria a kiama kia Jubilee Embu mugite mekuthi na mbere kunyitirira kiama giki amu metikitie nikio kirauburania maundu maria maigitwo mbitho-ini ni thirikari. Na turirikane Ruto ni murutwa wa Moi giciasa koguo guti undu areka ngurani uria Moi atekaga. Kiama giki kiugite thabari iria kianjite ya kuthiururuka matura-ini ni agutigirira ni kiobegia muingi maundu maria maratabanio ni thirikari matekuigwo king'ang'a-ini na muingi utekubeo kanya ga kunyita itemi ucenjia-ini wa mogaruruku matiganite thirikari-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.